Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Turaigua heho. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona mweri wa mbere. Mweri wa mbere 26. Kwambĩrĩria hau kamũhari ka 8 nginya 25 mweri wa mbere 26 kuma mũhari wa 8 nginya 25. Okorwo tũrĩ hamwe no tũthome. Hĩndĩ ĩyo Abishai agĩkĩra Daudi atĩrĩ, Ngai nĩ arekereirie thũ yaku akamĩneana guoko-inĩ gwaku ũmũthĩ. Tondũ ũcio ta reke ndĩmĩthece na itimũ rĩrĩ, ndĩmĩthecithanie na thĩ o itheca rĩmwe, na ndĩmĩthece rĩa kerĩ. Nake Daudi agĩkĩra Abishai atĩrĩ, menya ũmũũrage na ũndũ rĩ, no ũngĩkĩhota gũtambũrũkia guoko okĩrĩre mũitĩrĩrio maguta wa Jehova, no ta atehĩtie. Ningĩ Daudi akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo-inĩ rĩ, Jehova nĩwe ũkũmũhũra kana mũthenya wake wa gũkua oro ũguo ũkinye, kana hihi athiĩ ita-inĩ agakuĩre kũu. Jehova arongiria ndigatambũrũkie guoko gwake njũkĩrĩre mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Nowe oya itimũ rĩrĩ mũtwe-inĩ wake na kabũthũ gaka ka maĩ, twĩthiĩre. Daudi agĩkĩoya itimũ mũtwe-inĩ wa Saũlũ na kabũthũ ka maĩ, nao magĩgĩthiĩra na gũtirĩ mũndũ wonire ũndũ ũcio kana akĩũmenya, kana mũndũ ona ũmwe agĩũkĩra, nĩ gũkorwo othe nĩ makomete, nĩ ũndũ nĩ magwatĩtwo nĩ toro mũnene mũno umĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩyo Daudi agĩkĩringa mũrĩmo akĩrũgama handũ haraya mũno o igũrũ gacumbĩrĩ ga kĩrĩma, na hagakĩgĩa ithenya inene mũno gatagatĩ-inĩ kao. Daudi agĩkĩanĩrĩra agĩĩta andũ a Saũlũ na Abineri na Neri, akiuga atĩrĩ, anga ndũrĩ ũndũ ũngĩcokia we Abineri? Abineri agĩgĩcokia akiuga atĩrĩ, we nĩwe ũkwanĩrĩra mũthamaki agĩĩtana. Daudi agĩkĩra Abineri atĩrĩ, githĩ we tiwe njamba mũno, ningĩ thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, no ũngĩ ũgĩtariĩ tawe, ũkĩagĩte kũmenyerera mwathi waku mũthamaki witũ nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ rĩ, he mũndũ ũmwe wa andũ ake ũgũtonyete he mũthamaki witũ, o ũcio mwathi waku, nĩguo amũũrage. Ũndũ ũcio wĩkĩte ti mwega. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo-inĩ rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũũragwo, nĩ ũndũ mũtimenyereire mwathi wanyu wega, ũcio mũitĩrĩirio maguta wa Jehova. Rĩu rĩ, ta kĩrore itimũ rĩa mũthamaki nĩrĩo rĩrĩ, na kabũthũ gake ka maĩ, iria ciuma mũtwe-inĩ wake. Nake Saũlũ agĩkĩmenya mũgambo wa Daudi, akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũgambo waku, mũrũ wakwa Daudi. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, nĩ mũgambo wakwa
Agikiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, nĩkĩ kĩra gĩtũma ũnũmĩrĩre na ihenya? Niĩ ndungata yaku, tondũ rĩ, kaĩ ndĩgĩkĩte atĩa? Ningĩ rĩ, kaĩ guoko gwaku gũgĩkĩte ũru ũrĩkũ? Tondũ ũcio, mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, taigua ũhoro wa ndungata yaku. Atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo Jehova nĩwe warahũrire ngoro yaku, nĩguo ũnjũkĩrĩre rĩ, ta nĩetĩkĩre horohio ya mũtararĩko ũcio ũnungaga wega. No rĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkũ thĩ mekĩte ũguo rĩ, marogwatwo nĩ kĩrumi marĩ mbere ya Jehova. Nĩ ũndũ matukũ maya manyingatĩte njeherere igai rĩa Jehova agayanĩire. Makoiga atĩrĩ, thiĩ ũgatungatĩre ngai ĩngĩ. Tondũ ũcio thakame yake ĩroaga gũkanaitwo thĩ haraya na harĩa Jehova arĩ. Nĩ ũndũ mũthamaki wa Isiraeli oimagarĩte agacarie thuya, o ta rĩrĩa mũndũ ekũguĩma ngware iria irĩma-inĩ. Saũlũ akiuga atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie, ta coka, mũrũ wa Daudi, nĩ ũndũ ndigacoka gũgwĩka ũũru ona rĩ. Nĩ gũkorwo muoyo wakwa nĩwonetwo na maitho maku ũmũthĩ ta wĩ bata mũno. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno na ngehia mũno ma. Daudi agĩgĩcokia akiuga ũũ, itimũ nĩ wa rĩrĩ mũthamaki ũyũ. Mũndũ ũmwe wa anake acio nĩ aringe arĩiyĩre. Jehova nĩwe ũrĩkaga mũndũ maũndũ o ta ũrĩa ũthingu wake na wĩhokeku wake itariĩ. Nĩ ũndũ Jehova nĩegũkũneanĩte guoko-inĩ gwakwa ũmũthĩ, na ndinetĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwakwa njũkĩrĩrie mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa muoyo waku wonetwo ũrĩ bata mũno na maitho makwa ũmũthĩ rĩ, o ũguo taguo reka muoyo wakwa wonagwo na maitho ma Jehova ta ũrĩ bata mũno. Akĩndute maũndũ-inĩ mothe marĩa nyariragwo namo. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, gũkena rĩ, nĩwe mũrũ wakwa Daudi. We rĩ, nĩũgeka maũndũ manene na ti-itherũ nĩũkahotana. Daudi agĩgĩthiĩra na Saũlũ akĩhũndũka akĩinũkĩra. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Roma 12 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 8. Naguo kuuga ũũ, tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhingu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo
meciria macio makerũhio nĩguo mũhote kwĩmenyera kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kuna, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩrio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gũtuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa twĩgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agaĩirwo-rĩ, nĩ wega okorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake wĩigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ okorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩarutanage. Ningĩ okorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩyo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Tũnyitanĩire na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, ũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngatĩkĩtie Jesũ Kristo mwana wake wa mũmwe, mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma, na rĩu gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ nĩoĩkaire guoko-inĩ kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa na arĩa makuĩte. Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mohoro ũtagathira. Amen. Praise and worship. Ni wakati wenu sasa, mje hapa mbele mtuongoze. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kai ũguo tu nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jehova. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnenyenete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnenyenete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinagio nĩ maũndũ kana kaguoyo gĩothe. Twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũrehere. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinagio nĩ maũndũ
Thika
Tuamini na tuombe tukiwa tumesimama vile tuhoe na ihoya muthenya nigetha tucoke tuthi na mbere ni muthenya wa kiumia wa gatandatu hindi ya guka kwa roho mutheru awa muthingu ni undu wa ukiriria waku munene kuri ithui witikagira ngano na thawani ikuranire nginya o muthenya uria munene wa magetha tuteithie guthemaga uhinga miikarire-ini itu ya ukristiano niguo miturire itu ituike kirorera kionereria kirumu kia witikio witu thiini wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu tuhoe ni tondu wa kanitha tuhoe ni tondu wa bururi na maundu macio mangi Ngai mwene hinya wothe na mwene tha ni tukwenda kunena bururi witu wa Kenya moko-ini maku tukihoe ni tondu wa atongoria othe kuma uria munene nginya uria munyinyi nigetha mwathani witikira kumateithia wikaga o maundu maria magiriire maundu maria mateku ona maundu maria ma kihoto nigetha bururi witu ugacire ni tukuha ni tondu wa kanitha waku mutheru thiini wa thi yothe tukiha ni tondu wa mabishofu othe makire thiini wa kanitha wa Anglican nigetha mwathani magitongoria ndungata ciaku na diocese ino ya Thika na parish uyu itiriria ndungata ciaku kirathimo giaku utuihure na roho waku mutheru nigetha tukugocage ningi mwathani no tukwenda kwa ni tondu wa thayo waku utangiandika ni mundu wa thi urotekera wa gukorwo wi micii-ini itu na maundu-ini maitu mothe mwathani nigetha twikenagire twaguthaitha Ngai ta uria uturaga muoyo utuiguire tha uturwirire mbara ciothe cia mithemba yothe utuhande wega-ini waku nigetha tutuhote gwitoria na gutoria wara wa uria muru mucukani Ngai twaguthaitha utuigue na ndukarekere mwathani tunyihanyiruka na twage endereke ngoro citu cikenuke ni tondu wa wega na utugi waku ringwa ni tha uturikana iririkana ria mwanya na no tugutira tugocaga ritwa riaku wega-ini na utugi-ini wake Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu.
nani no ndamugeithia inyuothe mukite service ino ya Gikuyu na nitwanyitwo ũgeni nĩ Thika andũ-inĩ a athuri a kanitha nĩ ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire Ngai witũ atũrathime ithuothe na no tũkũnyita ũgeni ona arũmĩrĩri aitũ a rũrenda arĩa matwĩroragĩra online o harĩa marĩ maigua nao nĩ welcome thĩinĩ wa service ĩno tũkũrathimwo hamwe nao o harĩa marĩ na nĩtũratambũra gũkorwo ho kwa mũgeni witũ wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtwarĩria mũtungatĩri Rachel Karemi tũrakũnyita ũgeni mũno mũno o kuma kũrĩa Mombasa Ngai akũrathime ũgĩtwarĩria nĩtũĩ nĩ ũgũtũrathima ngoro citũ na no tũrenda kũnyita ũgeni mũndũ ũngĩkorwo hihi nĩ okire gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere na rĩathoma gũkũ rĩngĩ no twende kũmũ appreciate kana kũrĩ mũndũ ũkire gũthoma ũmũthĩ na rĩathoma gũkũ rĩngĩ nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Yes, our sister harĩa thutha nĩtũkwenda mũtũgeithie ndagĩka ĩmwe tu hena mic tondũ nĩ mokire matwĩre ũrĩa mathomaga na ithuĩ tũmanyite ũgeni. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Macharia na ndĩkĩrĩ oro wa gũkũ Thika tondũ ndĩrathomaga gũkũ St Andrews na rĩu ndĩrauma na kũu ndĩraikaraga estate ndĩroka na estate ĩno ĩ haha na mũthuri wakwa ndakĩrigĩte mũno tondũ nĩ anyina ũmwe na ithe wa Shirũ ũrĩa twĩtaga ithe wa Shirũ ũyũ wĩ haha rĩu ke njuge ndikĩrĩ mũgeni mũno Thika no rĩu gwa kanitha ĩno ndĩ mũgeni na rĩu ndagĩũka ngĩkĩũria kana nĩ mũgũgĩtwamũkĩra ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa na Mwathani agocwo. Amen. Onake no atũgeithie. Ũhoro wanyu? Tũrĩega mũno. Njĩtagwo Wangari na nĩ ndakena nĩ gũka kanitha. Barikiu. Amen. Ngai tũ appreciate ageni aitũ. Thank you no mũikare thĩ mũrĩ anyite ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũkage kaingĩ hĩndĩ ciothe twamwona nĩ tũrĩkenaga na no mũgũthiĩ mũkĩonagio nĩ ushers aitũ ũrĩa mũkũihũria maratathi nĩgetha mũtuĩke members aitũ. Ngai amũrathime mũno. Thank you. O rĩngĩ amũkĩrai ngatho Akristiano kuma kũrĩ Thika witũ na kuma kũrĩ athuri a kanitha nĩ ũndũ wa wĩheanĩri wanyu ũrĩa mũthiĩte mũkĩheanaga indo cianyu nĩgetha tũrũgamie ministry na njĩra ya kũrĩha icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera ona gũcokia ngatho. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩtũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kiumia rĩrĩa twarĩ na gift Sunday ũrĩa mwaheanire indo cianyu tũgĩcokia ngatho cia mweri. Mwathani amũrathime mũno. Ũmũthĩ o torĩa tũrona kanitha ũgemete na rangi wa blue tondũ nĩ kiumia gĩa taranda kĩa Mothers Union na no tũkũheana iheo citũ tũtanarĩkia service kũnyitĩrĩra wĩra wa Mothers Union. Tũgũtongorio twĩrwo harĩa nĩ tũrenda kũririkania members ya Clavers mahoya ma Clavers nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩtongoria na gũtongoria service kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 18
mututhomere mathomo na mutongorie service ciothe o kuma Githweri nginya Gikuyu. Ngai ni akumuteithia. Na kiumia no tugakorwo na giathi gia ciana. Ciana iria cigereirwo moko. Giathi kiao gikaharĩrĩrio muthenya wa Sunday. Koguo wĩra mwana waku eharĩrĩrie. Na ithuĩ kanitha ũyũ ũngĩ tukarĩa gĩathĩ mweri 25 kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ wega kũririkana muthenya wa ciana, naguo nĩ ũrathiĩ ũkuhĩrĩirie. Brigade Sunday ĩgakorwo kuo mweri 1 wa kanana. Ũguo nĩ ta kuuga no matukũ manini matigara. Tuthi na mbere na kũhoera ciana citũ na twĩharĩrĩrie gũkamateithĩrĩria muthenya ũyũ wa Brigade Sunday nĩgetha makona indo cia gũtwarithia na mbere wĩra wa department ya ciana. Mwathani witũ amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa mũhunjia na icunjĩ cia 10 cia ngatho. Rwĩmbo namba 197. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Praise and worship. Rĩtwa rĩa rwĩmbo namba 197. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Rĩtwa rĩa Jesũ Kuandika rwĩmbo rũtoĩkaine. nĩ rĩega. Kei tũine chorus tondũ rwĩmbo rũu tiguo rwĩ haha. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ riki, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nyamena kũiguake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũngĩingata guoya, nĩmwendaga Jesũ. Rĩtwa rĩa Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. nĩ tũgũgũkenera ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ tondũ Mwathani kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka nginya harĩa tũkinyĩte Ngai nĩ tũthiĩte nuthu yaguo. Na ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku Mwathani, ũgatũtuga na ũtugi waku mũingĩ na ũgatũhe indo nyingĩ citũ Mwathani ithe witũ matu-inĩ cia kũhũthĩra na cia gwĩka maũndũ maitũ. Na rĩu Ngai mwega na mũigua tha, ũgacoka Ngai witũ matu-inĩ ũgatũhe kĩhoto nĩ ũndũ wa indo iria Mwathani ũtũheaga nĩgetha tũrute icunjĩ iria Mwathani wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Aya Mwathani gatagatĩ-inĩ ka iria Mwathani ũmahete nĩ monete gĩcunjĩ gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, arĩ ngatho, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, ona mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ Mwathani ithe witũ matu-inĩ ũrutagĩrwo. Nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku kĩa mwanya nĩgetha ũmaririkane o mũndũ rita rĩake, na ũgomane na mabataro mao na merirĩria ma ngoro ciao, na ũrathime wĩra wao Mwathani, ũmamenyere na ũmagitĩre Ngai, ona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩrĩire kĩa mwaka ũbĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe nao. Na cici Mwathani ithe witũ matu-inĩ marehe twaciamũra nĩgetha itungate wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na kũrĩa ũtungata waku Mwathani ũngĩenda ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũngenaga guoya, nĩmwendaga Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega.
Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũcokeria ngatho nĩ wega waku na hinya waku mũthamaki mwega. Nĩ wega Jesu nĩ gũtũma tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũigue kiugo gĩaku Ngai na tũkorwo twĩna ngwatanĩro nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Aria mũthamaki mwega na ithuĩ ũrĩa ũngĩenda twerewo nĩguo mũthamaki mwega tũthiĩ kũringana na njĩra ciaku na kũringana na kiugo gĩaku. Tũrahoya mũthamaki ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩigua kiugo gĩaku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. He marĩtwa njĩtagwo Rachel Karemi wa Mwashimba, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake nĩ kũhonokia na kũnjĩta nĩguo ndute wĩra wake. Ingiuga angĩkorwo he kĩndũ nyonaga gĩkĩega gwĩka nĩ gũtungatĩra Ngai, na njugaga nderutĩire gũtungatĩra Ngai nĩ ũndũ nĩ agĩrĩire ũguo. Amen. Tondũ ndĩrorire mbeca iria ndĩnacio itingĩigana kũmũhe, indo iria ndĩnacio na ti nyingĩ, na ona nĩ ciake, ona ti kuga atĩ ti nyingĩ, nĩ nyingĩ cia kũnjigana no nĩ ciake. Ngĩona ndĩheane niĩ mwene nĩguo hote kũmũtungatĩra matukũ mothe ma muoyo wakwa. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani na ndĩ mũhiku, ndĩ mũtumia wa Efron Mwashimba. Gwitũ nĩ Embu no hikĩte Taita Taveta, no ũtungata tũrutaga hamwe nake kũrĩa Mombasa Diocese, lakini mathaa maya ndĩ St. Paul's Limuru. Nĩ gũthoma ndĩrathoma no ndĩ hakuhĩ kũrĩkia. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa twĩkĩte, nĩ atũrathimĩte na twana twĩrĩ twega na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio. Haleluya. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri. Ngai akũrathime. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Watungatĩri Reverend Thika, nimesahau jina lake. Ni rafiki yetu, ni family member pamoja na ni mama yangu, kwa sababu walisimamia ndugu yangu harusi, marũgamĩrĩire my brother hiki, kwoguo ni mami witũ na ni baba witũ, kwoguo ni twamenyanie nao kahinda karaihu, na ni tũracokeria Ngai ngatho tondũ mũthĩ twacemania kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Athuri a kanitha Ngai amũrathime, atumia, ũtongoria wa atumia Ngai amũrathime, na ithuothe tũrathimwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngũkĩte na ageni no me handũ nĩ harĩa matangĩigua Gĩkũyũ, hata tukiwanywesha kama chai hawatasikia. Kwa hivyo imebidi waingie English service, they are around the compound marĩ o gũkũ, na baadaye gwĩciria nĩtũkuonana nao. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgarũrwo, na ngũroraga theme ya diocese ĩno kana ya kanitha ũyũ, ngonaga atĩ kwĩna change for better. Na niĩ ngĩaria ũhoro wa kũgarũrũka kana gũcenjia, kũgarũrwo, ngũroraga ngona atĩ kũgarũrwo, mũndũ no ecirie kũgarũrũka kĩa wega kana agarũrũke kĩa ũru, tiguo? Mũndũ no amue niĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ mũũru biũ na amue. No ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgarũrwo kĩa wega, kwa wega nĩguo hote gũtungatĩra Ngai, na nĩguo ũkorwo ũkĩruta ta igongona rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Kwoguo nĩ kũgarũrwo kwa wega, nĩguo tũtigathiĩ na mĩthiĩre ya kĩndũrĩrĩ. Mwathani agocwo. Ngĩrora kiugo ũhoro wa kũgarũrwo kana gũcenjio, kũgarũrũka, kiugo gĩkĩ nĩ gũtahũkwo wa kiugo gĩkĩ nĩ ũhoro wa kũgarũrũka kana gũcenjio, na gwĩciragia ũhoro wa gũcenjia. Ngũthekagia English service ngĩmera ndĩraririkanaga mũirĩtu wakwa njĩrĩte areka theology, akanjĩraga, mami, hena mũndũ ũraheirwo 10,000 nĩguo ahote gũcenjia mwĩrĩ wake. Haleluya. Mũnanisikia? Akaheo
bia niguo ahote kugarura mwiri niguo akorwo mwega makiria lakini tukorania atiriri angigaruruka mwiri ngoro yake ni yagaruruka kiria kiega ona gikorwo mwiri uyu mundu ni arona ti mwega of which gutire mundu utari mwega gutire mundu utari muthaka maitho-ini ma Ngai tondu o mundu akoragwo unique akoragwo special akoragwo unique katika capacity ile ambayo Mungu ameumba na tondu Ngai amumbire akiona mwega mundu ucio ni mwega na soso witu anjiraga mitugo niyo mundu koguo ona ingicenjia mwiri ngoro ngerie gutuika ndi mweru na ndi muiru na ngoro yakwa ni njiru ona ndi mweru afadhali nika hivyo si ndio koguo umuthi ndenda twarie uhoro wa kugaruruka thiini kugaruruka mitugo niguo tuhote kwiruta ta igongona ritikireku mbere ya Ngai. Paulo akiandika marua thiini wa Aroma akiandikira akristiano a Aroma amandikagira akimathaitha akimoria enyihetie muno akimera maheane mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai na ngĩciria ũhoro wa igongona kana tũngĩaria ũhoro wa igongona andũ nĩ meciragia ũhoro wa ng'ombe ũhoro wa mbũri kana ng'ondu kana indo iria nyamũ iria irutagĩrwo igongona kũringana na kĩrĩkanĩro kĩhinda gĩkĩ ndenda tũkĩrora ũhoro wa nyamũ icio rĩ turore ũrĩa igongona rĩu rĩkagwo igũrũ rĩa mathabaũ mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe sana a living sacrifice kana igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka igongona rĩ muoyo rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai tũkĩrora ũrĩa ĩthĩnjagwo harĩa na ĩgaita thakame ndienda twĩrore ithuĩ ti atĩ tũthiĩ twĩthĩnje kana twĩũrage mathabaũ-inĩ aca nĩ twĩrutĩre biũ na kinyi twĩrute biũ mathabaũ-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo tũhote gũtuĩka andũ maretĩkĩrĩka thĩinĩ wa wĩra wa Ngai na nĩguo tũhote gũkora nĩ tũretĩkĩrĩka nĩ Ngai rĩ kana gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no nginya twĩtĩkĩre kũgarũrũka no nginya twĩtĩkĩre kũgarũrwo meciria kũgarũrwo ngoro tũgarũrwo nginya mĩtugo Bwana Yesu asifiwe sana tondũ kanitha-inĩ thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka maũndũ marĩa marekĩka na kũu mĩciĩ-inĩ acio nĩ andũ me kanitha-inĩ mwathani agocwo ti atĩ nĩ andũ matoĩ Ngai anamwe nĩ marutaga nginya magongona mbere ya kanitha lakini tondu nĩ maregete gũcenjio meciria mao nĩ Ngai makarega gũcenjio meciria mao na mĩtugo yao na mĩthiĩre yao nĩ kiugo kĩa Ngai makarega biũ gũcenjia nĩkĩo ũraigua kwĩna ngũĩ na kĩrĩro kĩnene thĩinĩ wa bamĩrĩ gwakorwo kwĩna kĩrĩro thĩinĩ wa Kenya na kũndũ kũrĩa kũngĩ wapendwa tunastahili Mungu atusaidie Bwana Yesu asifiwe sana maũndũ ti mega ũguo turona na no nginya Ngai atũgarũre nĩguo na ithuĩ tũhote kũgarũra andũ arĩa angĩ tondũ ndũngĩgarũra mũndũ kwa wega wĩ mũndũ ũtarĩ mũgarũre nĩ Ngai kwa wega wĩ mũndũ mũũru ũkũgarũra mũndũ atuĩke mũũru tiguo no wĩ mũndũ mwega nĩ ũkũgarũra mũndũ kũhĩtũkĩra ciugo ciaku na mĩthiĩre yaku ũkamũgarũra agatuĩka mũndũ mwega mwathani agocwo mũndũ mũgarũre ũrĩa erutĩire kũgarũrwo biũ nĩ Ngai nĩguo erute ta igongona rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai rĩ no nginya tũrore ũrĩa tũrathiĩ mĩthiĩre itũ nĩkũ tũrathiĩ na tũrathiĩ naũ mwathani agocwo tondu ona Paulo oigire bad characters ruins good morals si ndio tũrathiĩ naũ na tũrathiĩ kũ no nginya ũrore kũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũrathiĩ nake no nginya ũrore ũrĩa mĩtugo yaku ĩhana a transformed person ama mtu aliyebadilishwa mawazo yake na Mungu lazima aweze kuangalia mienendo yake. Angkorwo yu uko nomo
you are spiritually upright, no nginya uhote kurora mitugo yaku. Ndugukoro we careless at you don't care what they are saying. You don't care how they look at me. Let me tell you, you should care as a transformed person. No nginya urore uri mithiire yaku na mitugo yaku ihiko-ine. Andu ni marenda kwihanania, kuhanana na ng'ania. Nie recho goikara ndi recho. Hallelujah. Uria njwira ndathomithirio ni cucu na uria kiugo kia Ngai kiranjira, that is what I'm going to stick to kihiko-ine giakwa, tondu turatharuria ihiko na mitugo ya andu aria angi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si tuseme amen, kwa sababu huku tutawaambia ukweli wa mambo, hatutawapoteza. Tutawaambia ukweli hata kama unauma, niguo uhote gucenjia, uhote kugaruruka, niguo uhote ona ukithie mbere ya Ngai, ona ukiruta sadaka, Ngai akameamukira na gikeno. Ukiruta wira wa Ngai, Ngai agakena ni uria wirutite, uria wirutirite. Bwathani agocwo. Tondu no urute igongona haha na Ngai akarirega, ni uria uhana, tondu Ngai ararora ngoro na akarora nginya mithiire. Twi hamwe? Ngai aroraga ngoro na nginya mithiire. Nia, njia zako, roho yako, Mungu anaziangalia. Koguo no nginya twetikire gucenjio in this digital era. Andu marenda guikara digital, ihiko cikare digital, ni guikara analog. Ciakinya hau wakihiko guikara hau analog, niguo hote guikara gwakwa wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu mambo yameharibika, kwa sababu hatunjataka kubadilishwa na neno la Mungu. Tunataka tubadilishwe na mitindo ya hapa duniani na tutakuwa wa kujuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungikoro ungitikira gucenjio ri, kugarurwo meciria maku, ndukuhota guthie o uria andu marathie kana kukopika. Ndugukorwo wi photocopy, ndukuhota gwika uria andu othe mareka. Ni ukuhoya Ngai na aguteithie. Tungirora thiini wa ibuku ria 1 Corinthians, wa Korintho 6:8-9 wa mbere, wa Korintho wa mbere, 1 Corinthians, a Korintho wa mbere 6:8-9. Tutigukopi uria andu marathie. We mwene Ngai agucenjetie, ni ukuhota kugarura aria marathie uru. Uria kuri ni ati ni mwikanaga uru inywe ene na mugatunyana na acio mwikaga uguo ni ariu aithe wanyu. Kana hihi mutioi ati andu aria mekaga uru gutire ungigaya uthamaki wa Ngai. Menyai kuhenania, andu matuikite ya kuhenania nginya ihiko-ine. Ahori o maraya ri, kana ahoi mihianano, kana itharia ciothe, kana aria metuaga ta aka, kana arume, aria magwataga arume aria angi, kana aici maihurite kanitha-ine na kuu micii-ine, kana andu aritho iraya, kana aria ario, kana arumani, ona kana ahahanyire, acio othe gutire ukagaya uthamaki wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna stari ingine ambayo shetani ameleta kwa vijana, akaleta kwa wamama. Nasikitika hata wamama wazee wameingia na wababa wazee wameingia. Marenda guthie uria digital is going. Marenda guthie na uria ruhuho rurathie. Matekumenya ati ni mehia-ine maraingira.
Angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka wa gwĩtĩkĩra Ngai agarũre meciria maku, ti kũgarũrwo nĩ mũndũ, uamue tu kubadilishwa mawazo yako na Mungu, hautaweza kuenenda vile watu wanaenda, hata kama watakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo Paulo aragia na andũ aya nĩguo makorwo andũ etĩkĩrĩku mbere ya Ngai, na akaragia nao na akameraga atĩ kwĩna iheo nĩguo mahote gũtuĩka igongona rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Kwĩna iheo Ngai aheanĩte. No athoma hau 6 kwĩna iheo cia ũnabii, cia gũthomithania, cia ũtongoria, cia general citagwatia kũheana, ũramati na iria ingĩ. Paulo akameraga tamaka, mũtingĩhota mana kwĩheana mbere ya Ngai mũtagarũrĩtwo meciria manyu. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũnabii Ngai akũhete tondũ nĩ mwega kanitha-inĩ, ona nĩ tũrahoya Ngai ũkorwo wĩ gũkũ andũ matige kuma Anglikani magathiaga kũhoerwo kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũrahoya Ngai gũkorwo kwĩna hizo vipawa vya Roho Mtakatifu hapa, ili watu wawe wanakuja kuombewa hapa, andũ matige gũthiũrũrũka magĩthiaga gwĩkĩrwo madaimono. Mekĩrwo madaimono nĩ megũtũcokerwo haha na tuyaweke kwa laini, sababu kanitha witũ nĩ wa mũtaratara, na ti mũtaratara mũru, nĩ mũtaratara wa gũtwara igũrũ kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Iheo ici ciothe ihetwo andũ, kwĩ mũndũ ũhetwo kĩheo gĩa kũruta. Paulo akoigaga nĩguo ũhote kũruta ũkenie Ngai rĩ, no nginya wĩtĩkĩre kũgarũrwo meciria maku nĩ Ngai. Nĩguo no ũkĩruta ũrute na ngoro theru, nĩguo ũkĩruta ũrute ũtekũnugunĩka, nĩguo ũkĩruta ũrute na meciria maku mothe. Na kũruta kũu to nginya ũrute mbeca, lakini mbeca nĩ irendeka thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Kũruta mathaa maku, kũruta nginya your strength, hinya waku, ũmĩrute kanitha-inĩ, hena irĩhi inene. Tũgĩcenjagio kana tũkĩroraga mũndũ mũcenjie meciria make rĩ, nĩguo ahote kũruta igongona rĩa Ngai rĩtĩkĩrĩku. Angĩkorwo nĩ gũthambia kanitha, athambie kanitha na ngoro theru na Ngai arore na mũrathimĩre hau. Angĩkorwo nĩ kũrora ndungata cia Ngai, wajane na mayatima, amarore na nginya Ngai arora ũguo, akona kweli mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩrĩte gũcenjio meciria na ndangĩcenjio nĩ ndũrĩrĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ macenjetio nginya makoima wĩra-inĩ wa Ngai magaũtiga nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ. Lakini mũndũ mũcenjie nĩ Ngai, hata banduka hapo, hata waseme wapige nduru, wapige nini, hata banduka hapo, kwa sababu anajua anafanyia Mungu kazi kama sadaka iliyoteketezwa, sadaka iliyo hai mbele za Mungu ya kukubalika. Mũndũ ũcio mũcenjie, etĩkĩrĩte gũkorwo transformed, huyo mtu hataweza kuondoka katika kazi ya Mungu, sababu kuna kazi nyingi sana ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. A transformed mind, kana meciria magarũrĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ wĩtĩkĩrĩte gũcenjio nĩ Ngai rĩ, no nginya ahote gũtaũkwo atĩ iheo ciothe ciumaga kwĩ Ngai. Amen. 6 mpaka 8 hapo Paulo nĩ aroiga iheo tofauti tofauti. Angĩkorwo nĩ kwarĩria ciana ciene, na kĩheo kĩu nĩkĩo Ngai akũhete, kĩrute no menye kiumĩte kwĩ Ngai. Nawe ũtarĩ na kĩheo kĩu na wĩna kĩngĩ na nĩ ũrona ũyũ nĩ ahetwo gĩkĩ rĩ, ũmenye ti gĩake, nĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ ũhotete kũgarũrwo meciria make, arora iheo iria ihetwo andũ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, nĩ ekũmenya ciumĩte kwĩ Ngai, na handũ ha kũmũhũra na maũndũ, handũ ha kũmũhũra haro ya ciugo rĩ, nĩ ũkũmũhoera. That is a transformed person. Ati when I see, nikiona mtu akiimba vizuri, sitauliza sasa yeye anaimba nini? Na tukikupatia microphone, my friend, hata hii sauti yangu ni nzuri, sasa anatoa nini sasa? Si ni kujionyesha, ndutigiarute
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukuhoera o mundu wina kiheo gia, ni ukuhota ku appreciate na kuhoera mundu na kiheo kiria ahetwo. Mundu witikirite kugarurwo meciria ni ekueleo ataelewa ya kwamba tumepewa vipawa tofauti tofauti. Kile mchungaji wetu amepewa sio kile nimepewa mimi kama mchungaji. Tuko pamoja? Ona tukikoro tuwe hali ena kiheo giake kwariama na kiheo kiu giake ni giake, ona ikihata singeweza hata kukopi. Na I must appreciate we are gifted differently. Kina mama tuamini ya kwamba kila mtu amepewa kipawa chake tofauti. That is a transformed mind. Lakini Mungu tu atusaidie. Mungu akubali tu kutubadilisha mawazo na roho na akili pia kabisa. Tutige kuhura na todo tunakataa tunapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe kama Wakristo kwa sababu tumekataa kubadilishwa mawazo yetu na neno la Mungu. Kwa hivyo tuelewe kila mtu amepewa kipawa chake kivyake. A transformed mind number 3 atajua kucheza namba yake. Kiheo kilio hetwo ri angikoro ni kia mahoya nduhoe tigana na kio nacio mararuta marute na warutereho onawe ukirathimwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu ni uramenya wira uyu uraruta ri kiheo giki uhetwo utalipwa na Mungu baadaye. You'll give an account and you'll be rewarded by God kuringana na wira uria ukirutithitie. Talanta iyo hetwo ni Ngai, umenye Ngai no agakuria. No, utaweza kuelewa utakapokubali kubadilishwa mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 4, mundu mugarure na ni aramenya ena kiheo giake, ni ekuheana kiheo kiu Ngai amuhete. Vipawa vile ambavyo Mungu ametupatia tutaweza kuzipeana kwa utukufu wa Mungu, si kwa sababu ya utukufu wetu ama kwa sababu ya sifa ya kupigiwa makofi na wazee wa kanisa. Tunaweza kusahau kuwapigia makofi, lakini tutaweza kuzipeana kwa utukufu wa Mungu. Kama ni kuimba, imba kwa utukufu wa Mungu. Kama ni kutoa, toa kwa utukufu wa Mungu. Kama ni kushauri, shauri kwa utukufu wa Mungu. Na kama ni kujenga, jenga kwa utukufu wa Mungu, kijua ya kwamba kuna thawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a transformed mind. Na mwisho, mawazo yaliyobadilika, yaliyokubali kubadilika, ataweza kutoa kile kipawa kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. A transformed mind will give the gift that God has given you wholeheartedly. Ekuheana kiheo kiu Ngai amuhete na ngoro yake yothe, ati ono ngirumirwo hau kanitha-ini ukimenya goreruta ta igongona ri muoyo kwi Ngai hautabanduka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuriruta na ngoro yaku yothe no kirutaga umenye kwena mutungatiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mchungaji tu nasikia kubariki kanisa na hii, nasikia mchungaji kufanya huduma gani ile. Tusiweze pia kudharau wachungaji. Ukiona mtu ambaye anadharau mchungaji, hiyo ni mawazo ambayo amekataa kubadilishwa na Mungu na anahitaji deliverance huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni pepo. Kwa hivyo iheo ile Ngai yatuhete ri, talanta ile Ngai yatuhete, tuhote guciruta na ngoro citu ciothe, na tumenye mundu ahetwo talanta yake na mundu arutithie talanta yake ki wira gutari kuhurana. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. A transformed mind will sacrifice. Ekuheana mathaa make, aheane mbia ciake na indo ciake, akimenyaga o mundu arathimitwo kigia kivyake. Ngini na biũ rĩ, ngĩrĩkĩrĩria biũ rĩ, ngugaga ũhoro wa ciara ici 5. Twĩ hamwe? Ciara ici tiganaine, tiguo?
o mundu ahetwo wira wake, o kiara kina wira wakio. Koguo ndirenda atiri kumutigira kaundu gaka, ungienda kwiheana thiini wa wira wa Ngai ta igongona ritikireku ri muoyo mbere ya Ngai, wike uguo. O mundu athake namba ya, alafu kila kindole kina kazi yake. Wacha kindole kifanye kazi yake. Angekoro ni woinike maine, mpigaji kinanda piga kinanda. Angekoro ni kwariria ciana ciaririe. Angekoro nawe ni urathimetwo na kuruta. Angekoro nawe ni urathimetwo na gwaka aka nyumba ya Ngai, niguo nake Ngai akurathime. Tondu kiara giki gitingiruta wira wa giki, tiguo? Ino ria Ngai akurathimete ri, utowe kwa moyo wako wote. Angekoro ni mbia ruta, akiruta 10,000, angekoro wena 100, ruta 100 riu riaku na ngoro yo. Angekoro ni kuina wina na ngoro yo. Angekoro ni utara ni mami we haha, ututare ithuĩ digital mothers and digital families. Angekoro Ngai ni akuhete kiheo kiu tutare fio na tungiaga kuigua twirage, na Ngai ni agakurathima ni wira ucio uraruta. Baba witu mwaririe ciana citu cia anake, tondu Ngai ni atuteithie tutumahoere macoke. Tutiwe ciana citu ithiete ku. Baba witu mo angikoro wina kiheo gia kwariria ciana icio ciaririo, na angikoro itireigua we irumiririe na ngoro yaku yothe, na Ngai ni agakuriha. Lakini tutafanya hivyo if we allow God to transform our mind, to transform our heart, to transform our attitude, kubadilisha nia zetu, hata mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atusaidie sana, tusibebwe na tabia za hapa duniani. Tabia za duniani ni masengenyo, bara itari na kuria irio cia kanitha, kuzomana, mambo kama hayo, kuirana, kuereheria. Macio ni maundu ma watu wa dunia, na tabia zile zingine. Kuihanania, mwihananio, pia hiyo si mambo ya Mungu, because tumeumbwa kila mtu kivyake. Kwa hivyo Mungu akusaidie ukubali kubadilika, ili tuweze kubadilisha taifa na kubadilisha kanisa. Na Mungu wa mbinguni atusaidie. Tusimame. Waigwa mugambo wa Yesu ndukomye ngoro, gwataniro yaku nanga yesoke, ukenagire honokio waku tambere. Waigwa mugambo wa Yesu ndukomye ngoro, Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, mfalme wa mbinguni.
Bwana, kwako Jehova kuna amani, na kuna amani pasipo kubadilishwa kwa mawazo yetu. Hakuna furaha Bwana tusipokubali kubadilishwa mawazo yetu na roho zetu na nia zetu. Hakuna Bwana baraka tusipokubali kubadilishwa na wewe Mfalme. Tunaomba katika jina la Yesu ukaweze kunena nasi, tusikie sauti yako Mfalme wa rehema ikinena nasi Bwana, kutubadilisha njia zetu, mawazo yetu, nia zetu, ili Bwana tunapojitoa kama sadaka takatifu mbele zako Bwana tukakubalike, na ili Bwana tukaweze hata kusimama katika nyumba zetu, tukaweze kusimama katika kanisa lako Bwana, tukaweze Bwana hata kulibadilisha taifa lako. Baba, ni asante kwa sababu ya neno hili Bwana, vipawa ambavyo umeviachilia katika kanisa hili, kwa kina mama, kwa kina baba, kwa vijana Mfalme Jehova, tunaomba kaweze kusaidia Bwana, tukaweze kukutolea sadaka ya kukubalika, tukaweze kujitoa Bwana, tukaweze kukupendeza tunapojitoa kwa utumishi wa kazi yako Mungu, ukabadilishe nia zetu Baba. Tunaomba tuondolee kiburi, ili Bwana tukaweze kuinuliwa na wewe, maana neno lako linasema unawazusha wenye kiburi, bali wainua wenye rehema. Jehova, tunaomba Bwana ukaweze kutusaidia Bwana kuwa na unyenyekevu, ili Bwana ukaweze kutubariki tunapojitoa katika kazi yako, tunapotoa pesa zetu, tunapotoa mali yetu, tunapotoa sauti zetu, tunapotoa huduma ulizotupa Bwana, zikakubalike mbele zako, kwa kuwa tumebadilishwa. Utusaidie Mfalme, na uweze Bwana kutuonekania kwa neema yako na kwa Roho yako Mtakatifu. Bwana, ubariki kanisa hili, ubariki mchungaji, ubariki kina mama, ubariki kina baba, ubariki vijana, ubariki kila kitengo cha kanisa hili, ili Bwana tukabadilishwe na tukaweze kuwa sadaka takatifu zinazokubalika kwako. Na haya yote tunayaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Thayo ngoro-ini, thayo anjeso nigwana ya ngoro-ini, thayo kwaku, thayo ngoro-ini, thayo anjeso nigwana ya ngoro-ini, thayo kwaku, thayo ngoro-ini, thayo anjeso nigwana ya ngoro-ini, thayo kwaku, thayo ngoro-ini, thayo nigwana ya ngoro-ini, thayo kwaku. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre wake kwĩ Mwathani, no twende kũnengerana ihinda rĩrĩ, nĩgetha etĩkĩre gũka haha mbere. Ũrĩa ũngĩigua ngoro yaku nĩ yahutio, nĩgetha Mwathani amĩgarũre ũtuĩke igongona itheru rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Angĩkorwo gũtirĩ, tũkũria tũheo choruses nĩgetha tũgĩe na mũhothi witũ wa kawaida, then nĩgetha tũcoke tũheane indo cia taranda ta ũrĩa Ngai witũ atũrathimĩte. Amũkĩra ngatho nĩwĩkĩte wega, nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩndaiga nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩwĩkĩte wega, nĩkũhotanĩra hatĩka-inĩ nene, ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ, nĩndaiga nĩ wega Mwathani. Ndarĩ wa kũninwo gũthinĩkanio thĩ, ũgĩũka kĩnjoyo gĩtwa kĩũmbe kĩerũ, komaga takana we ũrengereire meciria
Thika-ini nene ukanda wega iu ukanyo-ini nene igane wega ni wega mwathani. Uria Vice Chair etikire guketirie atumia indo ciao cia taranda na mwitikire kuheana toguo twerwo ciara ciothe cia guoko itikite atia itiganaine kana tiguo. Tũgũthiĩ na njĩra hũthũ na noguo twĩkire gĩthũngũ-inĩ. Atumia tware raini mũke mũikĩtie na ndikwanĩrĩra. M-Pesa? Okay. M-Pesa. Mũndũ ũkwenda kũhũthĩra M-Pesa nĩ nyandĩke hau till number. Thank you. God bless you. Charity. Thank you. Thank you. Mama Tukatari. Thank you Jina wa Mwathi. Thank you Mama Deni. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. Mwathani amũrathime. Mwathani amũrathime. God bless you all. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata waku ũrĩa tũtungataga naguo. Rĩu Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe, ici nĩ indo iria ciarutwo nĩ ndungata ciaku nĩ ũndũ Mwathani Ithe witũ wa kũmatungata na njĩra nyingĩ arĩ mĩhothi ta ũrĩa Mwathani Ithe witũ Paul aigire Mwathani andũ maharagĩrie mũhothi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa wiki, na indo ici Mwathani ciaheanwo nĩ tondũ wa ũtungata wa atumia thĩinĩ wa kanitha witũ ona diocese Mwathani. Ngai witũ nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũrathima ũmwe witũ, ũtũkinyĩrie wega waku wa igũrũ Ngai, na wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra mawĩra maitũ ona iria Mwathani Ithe witũ ciatigwo na thutha, wĩtĩkĩre tu na ũndũ wa tha ciaku kũimenyerera na kũigĩtĩra kuma kũrĩ memenyi Ngai. Tũrathimage rĩrĩa tũkuma na rĩrĩa tũgũcoka, na ici Mwathani wĩtĩkĩre gũciamũra nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũikare mwendete Mwathani onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrona kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Kabla tumalizie, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha Kristiano na kĩama gitũ kĩa Paris Council tucokie ngatho Mchungaji Recho nĩ tondũ wa gũtũrĩithia mũthenya wa ũmũthĩ, no tuge nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Niĩ hakwa mwene ndĩ mũrathime na ngwenda gwĩtĩkia ona arĩa angĩ othe maima gũkũ nĩ marathimĩtwo, Ngai arotũra gwĩkĩte wega na Mwathani atũhe mahinda mangĩ no tũrĩgwĩta ũke ũikaranie hamwe na ithuĩ. Tumeshukuru sana. Mungu azidi kukubariki pamoja na familia yako na washirika wote wako. Mungu aweze kuwabariki. Asante sana. Tupate wimbo wa kufumbukana. Repa 296. Ekodo.
Ore kono waro-ine Gutiare mai kana keruru Gagokigiria nienga kwera kwa Tumikia Ngai tondu takwa Miniria riothe makwete ngoro Aracuria maitho mamone Mwihoko wao ndũthundũkĩte Gĩtũmi kĩa Ngai kũndũ takwa Mehithia rĩothe makwĩte ngoro Maracuria maitho mamone Mwihoko wao ndũthundũkĩte